Nindakunyita ugeni uri ngi mwiroreri tabarira ni menya kihoto giaku na umuthi turatua macira twathie mutaratara na tutanathumura jaji wikiuria worio irurigie mundu uyu ni kimaramari giacoka giatuika gitiguaga gitiaragia cokeria Nyambura. Thank you muno ni kiuria giaku. Ngwire mundu ucio agiuka pretend umenye mbere hari mundu uria ubataire prosecutor no ubataire kumenya ati mundu uyu uhoro wa mundu ucio tondu kwiro eragwo jaji akoragio cira koguo mbere akorwo prosecutor uyu agitikia kweri ndaraigua ri hau niho ona no uge mundu ni aragia o hau o tigakinya hau uguo aya agikorwo hini agituika na kenete kia ndaiguaga ri kana ni ku pretend ya pretend yu reka kana mugurukire hau niho nake jaji akiragwo nake jaji agakiuga atiri kwina matagitari ma thirikari uguo oria ri kwina ndagitari wa thirikari na no igua muthio na athi tairo bino kuigua kundu kuria no kurothi hala traffic hari matagitari ma thirikari mandikitwo tu government mandikitwo ugu ni undu wa wira ucio koguo ri ni maguthi mamurore na kaingi ndagitari kwaja psychologist uyu wa kwamba kurora wa kurora kana mundu ucio ni mwega ka kiria ri ndangitikira gwikira kiria atetete andu no maka ete andu ao kweri no agete andu ao othe moke metekanie mundu ndaragia kana mundu ti muguruki agweta uyu acokete ta sub chief acokete chivo acoke ona atume ringi another mundu ungi expert ko mundu uyu ri ni hinya muno gukinya hau na kugikinya hau uguo ri kuna maheni macio ri andu acio they are also accountable to the court wataria kwira igoti ukweri na dioneta maundu maingi ta macio mekikite no ri yo andu ni moka makahenania uguo ndigukararia ni gwikagwo uguo na ndeuria atiriri wa kiri wa Mbui wa Ngetho ha hindi kinyaga ituiro rioka tugeciria ai ucio jaji no ngemuone kando hari macire muroraga tondu riu jaji akiri haha ni tugikara turorete kana ni eguthitia githithi mukaigua ituiro riu kana cira uma wa civil kana uma wa criminal mukaigua ta jaji angikorwo aronetwo kando jaji ri ni aroraga urio uguo watho ugite no uria macira mangi magwetete maria oko ni ta Supreme Court ndi twaigua ni utaga maundu ma watho na ma high court okoro wiro wa court riu hindi andu kwi hindu ngituika dissatisfied tondu jaji onake akiandika judgment yake ri akoragwo na discretion koguo na uria we arona tondu no mundu no atue one ati uyu mwikinae kana uyu cira wa mundu uyu ndwagirwo ni akehe reason tondu no maka judgment yake korwo ikavite maundu mothe tondu no thia appeal na wathia appeal ri we no ku discreditwo ni majaji maria meguku iguru akioneke ati ndararuta wira uria kwagirire thiini wa kiwatho koguo ni akoragwo faririire muno akorora wega ati gutire handu he kuona loophole ati ni guthi gwika atia ni gutwarwo appeal kana ona gwathio appeal ri judgment yake ndi gwika atia koguo andu ni meciragiririo uguo ati no gukorwo na kuhakwo na no ungitwara riu mundu angiona hau he undu wathire kana hena ungumania he igoti ringi ri iguru yake ria jaji ucio koguo na mundu no agikia atia no akihote gwake ni gwika atia ni gukinyanira haima na kiuria kingi haya hari twitagwo Daniel Njuguna anyuite mwena wa Murera itura ritagwo Matangi ndi mujo wa Mount Glory kiuria giakwa kiuma ha ringi mundu ni muonaga o thiini wa itura toguo kurerwo ni ekite maundu na ni ehitie muno no akinya igoti-ini ringi ukona uria atuirwo kana ta uria turathie bururi-ini ukaigua mundu ucio ni mani ngumanetie mbia no atuirio ri niguo atuika ndaungumanetie kai itua riri rithiangaga atia tondu ni mari ngiona andu ni marona biu mundu ni muici mundu ni munyuni ni mwendia wa bangi no akinya kwi jaji agatua ni uguo uhoro gweka ati kwa njira nguhi niki jaji atonaga ona ithure turona jaji no ekuona uria murona tondu mbere ndaikaraga gicagi kiu mukoragwo ikara kundu kungi na horo ni kumurehe mumureheire andu aingi nera maugaga mundu ni muru no ndagerekera kuma ndakauma hau athi akaheneke gutari wira ona mundu ucio ikorwo aiyite akaiyira ku ni rugua rwetwo rugua mundu ucio akarekererio ro hau andu othe menda akua ni jaji muone kando na no ndimwire
ati jaji kuga ni kuona jaji ri na value ya kire ugiciria kumunengera ri se tukiuge hi ni cira wa kuiya mburi kire ungimutwarira value kindu gekirite value ya mburi iyo niguo rekererio kana ugwika ate niguo akiro wakiona atiriri niguo ciria andu meciragiria ninge jaji ari maundu mangi onaga ari o haria no wicirie ararora o uira no arore mundu ucio one uyu outright ndikuhena akata arahenania no ndimuhe good example ya mashira ta rape ri in our African sense mwanona ringi urakorirwo uikaire handu uru ni thoguo na murata waku angora ni ucio mukora mwe nake no ugire ni wekire ate otherwise gwaka ndugatonya ugagithio kaheana uira wa mahe ciro cio ndugaikwirwo hare orio ciuria kia mbere ri ati ni uraripitwo buroti na ndwaiguire kinyo kiigua na buroti yo tucumba tunini kila mtu ni angira akiguire kweli we ro akuripwo riu koguo ri maundu macire maroragwo ona njeriria akoranaga muthoma muno ena psychology ikare hano ona ukaramu arandika no rike andika ramu no urona agukurika undu wona koru ukandika haria kana ukeigira kau niko gatakane thiini wa record iria na kono one cirogerio utagwiciria ni guthie no ndukuri ura George onire thank you muno Judge retired Robert Mutito ni gukorwo na ithi muthenya wa umuthi ni ngatho muno wakiri wa Mbui wa Ngetho ni ngatho muno eroreria itu mukiri muikarania ina jaji gutire kundu kungi ungimona tigo ta haha tabarira-ini ino itu ya menya kihoto giaku ona we mwiroreri ndina mauma na mahinda ma mwanya na no tugwethaga thenya kangi tuthio na mbere na gutaukirwo ni mangi maingi na nigetha tuhote gutema njira njega ya kwenjera ihoto citu amu kihoto kiunaga utamugete na riu nginya muthenya ungi otoyu mahinda-ini mangi otamaya tabarira-ini ingi oteno nie njitagwo Waithira Mwithirania.